Kenire muno rĩrĩa tũraigũra thirikari nĩ twetĩkĩrio tũthiĩ na mbere na magongona ma mitha. Moka kanitha nĩ twĩharĩirie gũkũ nja, nĩ twĩkĩrĩte maĩ handũ ha gwĩthambĩra moko, na andũ maingĩra kanitha nĩ twĩkĩrĩte harĩa andũ arĩikaraga, he handũ hacore harĩa mũndũ arĩikaraga, harĩa mũndũ aikarĩra gĩtĩ gĩake, na mũndũ aikarĩra gĩtĩ gĩake harĩa gũikara ona kũu kanitha-inĩ. Ona andũ arĩa marainaga igongona rĩa mitha marĩkoragwo marĩ andũ 12. Ona o mũgambo wĩkĩrĩtwo andũ atatũ, na mĩgambo ĩna nĩ andũ 12. He ũrĩa nake ũrĩtongoragia igongona rĩa mitha nyĩmbo mũndũ ũmwe, na hako he mũhũri wa kĩnanda nake nĩ magakorwo marĩ andũ 14. Na ta matigĩtwo nja ya kanitha magongona-inĩ, ciana ici nini ciĩna ũkũrũ wa mĩaka 13 gũthiĩ na thĩ, na andũ arĩa akũrũ mĩaka 58 tũtiganĩirwo nĩo. Tũramoria ũrĩa thirikari ĩtwĩrĩte maikare mũciĩ, mahurũke mũciĩ, tũrĩthiĩ na mbere na kũmahoera. Na o ta ũrĩa andũ arĩa makoragwo marĩ arwaru, ona arĩa akũrũ, ona mũtugo witũ nĩ tũmaceragĩra. Koguo mũndũ na ũkũrũ wa mĩaka 58 e mũciĩ gwake nĩ tũrĩthiaga kũmũcerera na nĩ tũmũtwaragĩra mwĩrĩ wa Kristo. Magongona ma mitha 6, na mitha tũrĩambagia mũthenya wa Juma thaa 11, mũthenya wa Kiumia thaa 12:30 nĩguo tũrĩanjagia mitha, na mitha ĩyo ĩngĩ ya mũico ĩrĩkorwo ya thaa 6:30. Na hena ibuku rĩa kwandĩka marĩtwa ona namba cia thimũ, nĩgetha rĩrĩkũheana mũndũ gũkorwo na ũgwati wa mũrimũ, nĩ tũkũmenya kũrĩa tũrĩmũrutia. Hau nĩ tũrorete maũndũ macio mothe. Ibada kana service citũ tũgekĩra ibada nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũrarĩ. For example, tũrathiaga ibada 2 no rĩu tũrĩthiaga ibada 3, o ibada 1 na gatagatĩ ka service nĩ tũrĩkoragwo tũrĩ na 30 minutes ya kũhura itĩ, gũthambia itĩ, gũsanitize ũguo irerwo, nĩgetha tũtigetue ku expose anybody to any form of danger ya COVID-19. Na ndagĩka icio 30 nĩ ikũheana mweke wa gũtũma andũ arĩa mauma ibada ta ibada ya mbere mahote gũkorwo maumĩte matageithanĩtie na ibada ya kerĩ, na mahinda macio nĩ tũgũkorwo twa make sure gũtirĩ mũndũ ũratuĩka exposed thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Harĩ ciana, mawatho mamwe mokĩte nĩ atĩ ciana iria cirĩ thĩ wa mĩaka 13 itirĩhotaga gũka, koguo Sunday school tũtigũkorwo twĩ nacio. Koguo ciana citũ harĩa mũrathikĩrĩria mũmenye ti kũmenwo mũmenetwo. Ũrĩa ingĩenda kũmũria nĩ mũtuĩke a gũ-cooperate na arimũ anyu kana andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 58 nao no maratuĩka nĩ more exposed harĩ maũndũ maya ma virus. No tũramoria atĩrĩrĩ, online services ta thaa 10 every Sunday tũrĩranaga online service, na ĩngĩ tũgarana thaa 7:30 ya TV. Koguo maũndũ macio mothe nĩ tũkwenda tũthiĩ na mbere na gwĩka. Muoyo wa o mũndũ wothe, wa andũ arĩa nini kana arĩa akũrũ, mĩoyo ĩyo nĩ ya bata na nĩ kwenda ĩtuĩke ya kũhudumio kana kũheo service in every way.